Arĩ ta njĩra ya gũcokia unduire wa ruriri rwa Meru, Ngavana wa kaunti ĩno Kiraitu Murungi niaruguritie bondi iria igukorwo na wigĩrĩrĩki wa gwaka handũ ha mwanya haria aikari a kaunti ĩno marĩthomithagĩrio maũndũ maingĩ megiĩ unduire. I would like to request the board to spearhead a very vibrant program for preservation and promotion of our history, language and culture. We want you as a board to make every Meru proud of our heroes, proud of our songs, proud of our music and dance. There are so many attractions in Meru that we have ignored, and yet we can market those sites even to generate incomes for the county. Murungi niorĩtie aciari makorwo magithomithia ciana ciao rũthiomi rwa kimeru na makiria muno aria maraciarirwo mataũni-inĩ. All our ECD children in Meru be taught Kimeru songs and Kimeru culture as part of the ECD curriculum. We are developing teaching materials for that. Riendekithia rĩrĩ nĩrĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte kuuma kaunti ĩno makiuga nĩrĩgũkorwo na umithio mũnene. This body that is coming in place is going to help us in terms of looking for resources wherever they are so that we are able to participate in most of these activities. Muoroto wa kurugurio kwa bondi ĩno nĩ gũcokia unduire wa ruriri rwa Meru na ũkorwo ũkĩiyũkio na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waruo.